David II. Kuma ũnini-inĩ wake, Felistas Wangũi ndarĩ na nganja o ciothe cia gũgatuĩka nathi. Mbica ici igĩtarĩria rũgano rwa ũtungata ũyũ oro ũndũ ũmwe na matukũ ma ũirĩtu wake ũrĩa waihũrĩtwo nĩ riri. Aya nĩ arĩa twarutaga wĩra theatre nao. Gũkũ nĩ Kenyatta? Gũkũ nĩ Kenyatta. Mĩeke ya gũthomera wĩra wa nathi ndĩonekaga oro ũguo na nĩkĩo rĩrĩa mweke ũyũ wonekire Wangũi ndamaĩrĩirie ona hanini. Batĩrĩ ũrĩa warĩ parish itũ rĩ, nĩwe watũheire marũa tũgĩthiĩ Sotik, Kaplong Hospital, ĩyo yarĩ ya mission. Mĩaka-inĩ ya 70 thutha wa kũrĩkia mathomo make, wĩra wake wa mbere atũmirwo thibitarĩ-inĩ ya Nazareth kaũntĩ ya Kiambu na thutha ũcio akĩruta wĩra thibitarĩ-inĩ ya Kĩrũgũya, Thika, na mwaka-inĩ wa 1981 agĩthamĩrio thibitarĩ-inĩ nene ya Nyĩrĩ. Wa mbere ndathiĩ kuo ndathire children's ward, ngĩcoka after one year ngĩtwarwo male ward. Gatũrũ ka wĩra wake nĩ mĩaka 3 ĩrĩa acokire kũruta wĩra thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta. Niĩ ndatũrĩte theatre, ndiarutire wĩra Kenyatta wĩra ũngĩ, ndatũrĩte theatre nginya rĩrĩa ndoimire kuo. Ona gũtuĩka nĩ mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku, Wangũi no araririkana mĩtaratara yothe ya wĩra wake. We nĩ ũrorage harĩa mũrwaru ũrĩa arekwo, wona eka ũguo ũkamenya nĩkĩ arenda, kana nĩ forceps, atarĩ forceps kana ndũĩ magathiĩ kĩ ũguo, nĩwanyita? Gĩkĩ nĩkĩo kĩarĩ kĩroto gĩake na nĩkĩo ona wĩra waritũha hatiarĩ na ihinda rĩa gũcoka na thutha. Gũthĩnja ngoro ĩyo nĩ nditũ, yambagĩrĩrio thaa 2 mwahota gũkinyia 9 mũtarĩ ũtarĩ ũraikarĩra gĩtĩ kana gwĩka atĩa kana gũthiĩ kahinda ndũngĩthiĩ, ũragĩthiĩ wĩke atĩa? Mũgũtũra mũrũgamĩte ũguo. Wangũi aratarĩria atĩ nĩ kũrĩ ikĩro itiganĩte cia manathi na o gĩkĩro nĩ kĩũĩ wĩra wakĩo. Gũkorwo ũrĩ nurse thĩinĩ wa ward nĩ ũkũmenya okorwo nĩ ndawa ũraheana, we no ndawa ũgwĩkĩra tray-inĩ, ũthiaga harĩ o mũrwaru na bairũ yake. Ũmwe wa andũ arĩa manyitĩrĩire Wangũi wĩra-inĩ ũyũ nĩ mũthuri we Mbuthia, kuona nĩ ataũkĩtwo wega atĩ thengia ya mĩnoga wĩra ũyũ nĩ woyaga mahinda maingĩ ma bamĩrĩ. Nĩ mũgũthiĩ na harĩa mwambĩrĩirie na wĩonage thaa 3 ũrĩ o harĩa metha-inĩ weterere mũgĩthondekana. Korwo nĩ rĩu githĩ andũ aya anyura matukũ maya githĩ matikuga nĩ gwĩcerithĩria ũgĩcerithĩirie. Thutha wa gũtungata thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta, Wangũi arigĩrĩirie gũtungata thibitarĩ-inĩ ngũrani hakuhĩ na mũciĩ gwake mwena wa Kieni mbere ya kũhurũka wĩra ũyũ mĩaka mĩnini mĩhĩtũku. Ndoka rĩ, ndarehirwo kũrĩa Mberebio, rĩu nĩ ndutĩte wĩra Mberebio, Embaringo nĩ ndathiaga kũririba kuo, mangĩthiĩ rũtha, tũkarutwo moko ũrĩa ngeka atĩa, na ndoimaga o haha na magũrũ na gũtiarĩ ngari kana nduthi, o Embaringo ona Mberebio ĩrĩa gũthiĩ tũgũrũ. No nginyagia ũmũthĩ aratwĩra no endete wĩra ũyũ. Ngĩona mũndũ mũrwaru rĩ, nĩ njiguaga kĩũndũ ngoiga kana rĩu ũyũ rĩ, rĩngĩ nĩ ũrona nĩ aragiĩka, ũgeciria ũrĩa wonaga wĩkũ, ũkonaga mũrwaru ũcio tarĩ kũrĩa rĩ, no nona ndirĩ na ũndũ wa kũhota tiga ndĩkĩmwĩrire athiĩ thibitarĩ. Ona gũtuĩka matukũ-inĩ ma Wangũi matiarĩhagwo mĩcara ĩrĩa mangĩerirĩirie, gũtiarĩ na mathĩna ta marĩa marĩ kuo ũmũthĩ. Ndirĩ twagoma, ndirĩ ndaigua mũgomo kũrĩa guothe thiĩte. Nĩ andũ arĩa rĩu maya marika manyu, acio nĩo marehete thĩna. Korwo thikũ ciacokio na thutha, Wangũi arauga angĩcagũra wĩra o ũyũ kuona ndangĩrira ũtungata wake ta nathi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa.